Nĩ ngatho cia mwanya studio na ũrakinyamũkĩra ndĩ itũra-inĩ rĩa Mwea na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, na ndĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mwea igũrũ rĩgiĩ nditimũrano ya gĩũteti ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na itakũrĩa marĩgu haha ndĩ na aikari a itũra rĩrĩ na nĩ ngwenda makorwo magĩtwĩra tũkĩanjĩrĩria na marĩtwa maku, nditimũrano ĩno ĩkuo ya gĩũteti rĩ, nĩ mũrona hihi ta ĩkũhinga tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkorwo cigĩkinyĩra Wanjikũ gũkũ matũra-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Kanyambura kana wa Sophie. Nditimũrano ĩyo nĩ yũkĩte na njĩra nditũ mũno tondũ na biacara citũ ciĩ thĩ biũ kũringana na ũrĩa kũrakorwo gũgĩikara, gũtirakorwo gwĩ kwega oro na hanini, na tũrone niĩ ndorio rĩ ingiuga ũhoro wa Gachagua rĩ etererwo aikare acũthĩrĩrio o ũguo kinya mĩaka ĩrĩ ĩthire, rĩu hĩndĩ no athiĩ kahora gũtarĩ ngoro egũtubia oro na hanini. Nĩ mũrona ta kĩhoto gĩthingatĩtwo gĩa Gachagua? Gĩtithingatĩtwo oro na hanini, nĩ mũkĩrĩre na njĩra nene, na korwo no mũndũ ekĩre iratũ-inĩ cia Gachagua onake no one handũ hau nĩ haritũ ũhoro wa gũkĩrĩrwo nĩ bũrũri mũgima na kwaga ngwatanĩro ya mũndũ oro na ũmwe. Okay. Nĩ ngatho reke tũkorwo tũkĩaria na mũikari ũngĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mang'u na mbeũ njĩthĩ wa mũico kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Mwea, kuhĩrĩria haha na kũringana nawe rĩ ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩ wĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ hihi no uge nĩ mũkoretwo mũkĩkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thengia ya ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Stacy Wangui, mũikari wa gũkũ Mwea. Ũhoro wa gũkinyanĩria maũndũ marĩa mathiĩte na mbere bũrũri-inĩ ta thaa ici HELB nĩ ĩrengetwo, thaa ici gũtirĩ mbia cia HELB ciraingĩra thĩinĩ wa mĩhuko ya yuthi, na nĩcio marongagĩrĩra atĩ nĩ kũmateithĩrĩria nginya harĩa megũkinya gĩthomo-inĩ kĩao. Arabu ningĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere matũra-inĩ nĩ maũndũ maingĩ nĩ marengekete mũno tondũ ũthii wa na mbere nĩ ũnyihĩte mũno, thaa ici gũtirĩ ũthii wa na mbere ũrathiĩ na mbere na maũndũ maingĩ nĩ mathirĩte. Gĩkuũ ya gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ ũrona ta gũgũkinya handũ ndũrĩrĩ cianjie gũkanĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Mbũgua, njuĩkaine ta Hippo, na niĩ chairman wa ayuthi a gũkũ mwena ũyũ wa Mang'u. Niĩ njuge kũringana na bũrũri ũthiĩte ndũthiĩte wega ona hanini, tondũ nĩtuonete mabũrũri ta Rwanda ũrĩa maũndũ macio mathire makĩnyitana, maũndũ maya ma tribalism ti Gachagua we wika maũndũ macio, hena andũ aingĩ mũno makorwo me tribal, nĩ hatange magota marĩtwa. Ũguo nĩ tũrahoya thirikari ĩkorwo ya kũnyitana, makorwo makĩaria mwario ũmwe, gũtikae gũkinya ta bũrũri wa Rwanda ũrĩa wakinyire, tũkorwo tũkĩiguithania. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Mwea Gatũndũ ya rũgongo, na ũcio nĩ uge wa aikari magĩkiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri wĩna maũndũ maingĩ marĩa hihi magĩbataire gũkorwo magĩkĩarĩrĩrio na gũkorwo makĩrongorerio nĩ atongoria thengia ya ũteti ũyũ tũrakĩona ũgĩtwarithio na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ wĩ mwena ũcio wa studio, njokie mwaro kũrĩ we.